Ni vizuri kwamba hii leseni akiaria hindi ya kambini ya kuria ahũri biacara marehe marũa ma biacara ciao, Mwambari augĩte nĩ matũmĩte maabitha a kaunti gũthũrima biacara ciothe magĩetha iria itarĩhĩirwo marũa macio. Mikakati kwamba kila sekta kuanzia kwa land rates, kuanzia kwa single business permit na market fees na zile revenue streams zote tuko nazo kaunti nzima, tunazihimiza kwamba watu waendelee kuzilipa kwa sababu kumeanza operation ya kuhimiza watu kulipa zile madeni. Handũ-inĩ hake mũrũgamĩrĩri wa gũthingatithia mawatho mwena ũcio Joseph Makara nĩaugĩte ahũri biacara arĩa marĩ mataũni-inĩ nĩo matararehe marũa mao na gĩkĩro kĩnene makĩringithanio na arũ nao arĩa marĩ icagi-inĩ. Ni kwamba katika kaunti mzima tumeweza kutoa bondi 355, bondi 355, na vile vile watu wameendelea kujileta kwa maofisi za sub-county kuweza kulipia leseni zao. Maya mokĩte ũrĩrĩ gavana wa kaunti ĩyo Granton Saboja augĩte thirikari yake ĩkoretwo ĩgĩcererwo kũrĩha mĩcara ya aruti wĩra kumana na mũingĩ wa mwena ũcio kwaga kũrĩha magoti ũrĩa kwagĩrĩire. Taita Taveta in terms of revenue will do between 350 million to 400 million. From 2013 to now, even as I've taken over, revenue is at 172 million the whole county. Rĩu Saboja nĩ orĩtie anyiti itemi mwena ũcio manyitanĩre na thirikari yake nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondorita. Kukiwa na delay yoyote kutoka Nairobi, wenye wanaumia ni wafanyikazi wa nini? Wa county. So all the delays ni makosa yetu ya kutokusanya ushuru, na ndio maana tunaweka hiyo mikakati. Kumana na gũcererwo kwa aikari a kaunti itiganĩte kũrĩha maruta marĩa magĩrĩire kũrĩ thirikari cia matũra, rĩu thirikari cirehoka o kĩgĩna kĩrĩa gĩagĩrwo nĩ thirikari nene nĩguo gũkinyanĩria motungata macio kũrĩ mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.